Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria nduthi njerũ mũthemba wa CT125 kuma kũrĩ kambuni ya ũthondeki na wendia wa nduthi ya Bajaj, nduthi ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũthiĩ thabarĩ ndaya na kũhũthĩra maguta manini. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno Rahaj Raman, nĩaugĩte atĩ mathondekete nduthi ĩno thutha wa gũthikĩrĩria mateta ma atwarithia a nduthi arĩa makoretwo magĩtara hathara kuumana na kwambatĩra gwa thogora wa maguta. Lakini kwa sababu bei ya mafuta imepanda, ni bora sisi kama wanaboxer tukuje na pikipiki ambayo itakuwa inatumia mafuta vizuri zaidi kuliko ambao iko kwa sasa. Kambuni ĩno ya Bajaj ĩrĩa ĩ mabũrũri-inĩ 72 thĩ yothe, no yo nyene nduthi mũthemba wa Boxer, no guo CT125 nĩ kuongererwo yongereirwo gĩkĩro. We are present in almost 74 countries. It's not just Kenya, we are also present in many other countries. In fact, a lot of African countries also we are present. Ona kũrĩ ũguo, nĩ mahinyĩrĩirie atwarithia a nduthi kwĩmenyerera mawĩra-inĩ mao na kũrũmĩrĩra mawatho nĩguo gwĩthema mĩtino. Rĩu nduthi ĩno ya CT125, mũndũ no akorwo akĩmĩgwatĩra kuma nduka-inĩ ciothe cia kambuni ĩno gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Wanja.